Wangeci wa Kariuki ũtũrĩa tũkĩmũĩ nĩ akoragwo akĩhinyĩrĩria atumia mũno gũkorwo makĩruta wĩra, na oho gũkoragwo na mbeca ciao cia mũhuko, na oho gũkorwo akĩũmĩrĩria andũ aingĩ mũno kũgerera mũtũrĩre wake na tũrũgano tũrĩa agĩkoragwo akĩheana. Ĩndĩ kũrĩ mũthenya wa ira aratũmire andũ maihũrwo nĩ maithori na maratuĩka emotion mũno, makĩria thĩinĩ wa comment section makĩmũmĩrĩria, oho makĩrelate na story yake ĩrĩa aragĩkorirwo akĩheana, na nĩ story ĩgiĩ mamu wao, mamu wao mũmũciari, na ũrĩa tũkĩũĩ Wangeci akoragwo agĩtwĩra kaingĩ na kaingĩ atĩ mamu wao nĩ mũtigairĩ. Na Wangeci wa Kariuki aragĩkorirwo akĩandĩka rũgano very heartbreaking akiuga ũrĩa mamu wao agĩkorirwo akĩhurũka. Arakorirwo akĩandĩka rũgano rũrũ kũrũmĩrĩra ndigano iria ikoretwo kuo, kuona andũ maratigwo makĩria atumia nao magatigwo magĩ struggle na ciana ciao gũkũ athuri nao makĩhikia atumia angĩ. Na aragĩkorwo akiuga atĩ mũtumia ena mbeca gũtikĩrĩ ũndũ angĩkorwo akĩona mũnene, nĩ amu atĩ nĩ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra na we na ciana ciaku. Wangeci arakorirwo akĩandĩka rũgano akĩũmĩrĩria atumia makoragwo makĩrutĩra wĩra. Arakorwo akĩrelate na rũgano rwa mamu wao, arandĩka na kuga, "I remember one day when I was very young, a young girl, my mom told me after difficult fight with our dad, wacha turudi kwake sababu amechukua watoto wengine na guka ametufukuza, but najua anaenda kunitesa, women look for money." Na aragĩkorwo agĩkĩra emoji ya gũkĩrĩra. Wangeci arakorirwo akĩandĩka karũgano gaka akiuga atĩ rĩmwe arĩ mũnini mũno, thutha wa mamu wao gũkĩhũrwo mbara nene mũno nĩ baba wao, nĩ magĩcokire mũciĩ kwa guka wao. No ti rĩrĩa magĩthire kũu, guka wao agĩkorwo akĩmabukuza mũciĩ, na mamu wao ndakĩrĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gũkĩmera macoke, kuona atĩ nĩ akoretwo oya sisters na brothers cia Wangeci wa Kariuki imwe, na kwoguo mamu wao ndakĩrĩ na ũndũ ũngĩ o tiga gũgĩcoka gwake mũciĩ. No atĩ nĩ erire Wangeci atĩ agĩcoka na nĩgetha agagĩteso. Hau nĩho aragĩkorirwo akĩra atumia makorwo magĩetha mbeca. No ũndũ ũrĩa ũragĩkorirwo wa kĩeha mũno, Wangeci arakorwo akiuga atĩ nĩ magĩcokire na baba wao ndagĩtigĩire hau, agĩthiĩ na mbere na kũhũra mamu wao na makĩũra o rĩngĩ magĩcoka kwa guka wao. No atĩ macoka kwa guka wao, guka wao nake ndagĩkorirwo akĩmamũkĩra na akorirwo akĩmabukuza o rĩngĩ, thutha wa baba wa Wangeci wa Kariuki gũgĩkorwo agĩũka kwao kũu kwa guka wao, na agĩkorwo agĩpromise guka wao atĩ nĩ agũgĩkorwo akĩracĩria mamu wa Wangeci wa Kariuki, na oho agĩkorwo akĩmũigĩra biacara, maũndũ marĩa Wangeci augĩte atĩ mothe makĩrĩ ma maheni. Na atĩ rĩrĩa agĩcokire ndakĩmenyaga nĩ gĩkuũ kĩamwetagĩrĩra. Ĩndĩ Wangeci wa Kariuki ndanagĩkorwo agĩthiĩ na mbere atũtarĩrie kana hihi nĩ atĩa gwagĩthire, na nĩgetha mamu wao akĩhurũke. Andũ aingĩ mũno makĩigua kĩeha kĩingĩ makĩmũmĩrĩria, oho makĩnyihanyĩrĩria atumia makorwo makĩruta wĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ nĩ make sure nĩ wa like na ũ share.